Thutha wa mbunge ya Senate gũcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari tarĩki 2 mweri ũyũ mendekithia ma kuongerera mĩaka ya itĩna rĩa ũtongoria kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 8, ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria hamwe na mũingĩ. Kũringana na wakiri wa cira wa Iganjo ũrĩa nĩ speaker wa mbunge ya Nyandarua, augĩte kĩwatho mũtaratara ũyũ no wage kũhĩtũka ona thengia wa mawoni marĩa magacokio mbunge-inĩ ya Senate, kuona ũcenjia wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba nĩ kũrabatara gũtabanio gwa kura ya mawoni kana referendum. Njĩra ya mbere ĩtagwo parliamentary initiative. Ĩyo nĩ harĩa mbunge either ya Senate kana mbunge ya National Assembly yukaga na motion wa kwambĩrĩria. Na in this case motion yoyo ni parliamentary initiative. Popular initiative nayo ni harĩa andũ ĩanda article 256 ni harĩa andũ mangĩrogota signature milioni 1 na matware petition ibunge. Wachira oigĩte mbunge ndĩrĩrahota gũkinyanĩria mũtaratara wa gũtangatha mũbango ũyũ, na ũguo no andũ anini makinyĩirwo nĩ ndeto ĩno, na ũguo harĩ na ũritũ mũnene wa gũkinyanĩria, na gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gatiba kiugĩte mũingĩ nĩguo ũrĩ na hinya mũnene gwakinya nĩ ũcenjia wa gatiba. Public participation ĩgĩkwo no nginya ya advertise ngathĩti ĩna circulation ya bũrũri wothe, na koguo rĩ hau nĩ ma comply na watho na nikio ya advertiseetwo. No ningĩ ũngĩrora rĩ public ti andũ aingĩ mathomaga ngathĩti, na nikio turauga sensitization kana gĩthomo kĩa igũrũ mũno nĩ gĩgũbatara hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya ma public participation marekwo. MCAs a mbunge ya Nyandarua maugĩte kũrehe rĩendekithia ta rĩrĩ nĩ ndeto ĩtaramakenia mũno kũhũrwo marahũrwo nĩ mũingĩ, kuona no gĩcunjĩ kĩnini kĩa maũndũ marĩa meranĩire mahotete gũkinyanĩria. Maũndũ macio niĩ no njugire nĩ side shows na timo matumire Wanjiku okĩrete nĩ athurane. Kwoguo kwa ndagĩka ici maũndũ macio ma kwarĩrĩria ũhoro wa mĩaka kuongererwo, ta niĩ ndĩ ũmwe wa ũrĩa ũthurĩtwo ndathurirwo mĩaka 5, ĩyo ĩngĩ ĩrĩ marenda kũnyongerera. Nĩ tũcoke kwĩ Wanjiku tũkongererwo mĩaka nĩ Wanjiku, no tũtikuongererwo mĩaka nĩ mawatho marĩa tũkũhĩtũkia. Aingĩ a Aikari arĩa tũraranĩria nao marauga matirĩ maramenya kana gũkinyĩrwo nĩ kĩmenyithia kĩa kuoya mawoni mao. Ithuĩ tũrorio na mũngĩrĩkĩtie mũtweherere nĩ mũtũnogetie thirikari ĩno, tondũ ihinda rĩrĩa mũkoretwo mwĩho mũingĩ wa Kenya no kũrĩra ũrarĩra, tondũ mũtihete priority mabataro marĩa mwĩrĩire mũingĩ wa Kenya. Na hatirĩ handũ mwekĩte campaign mũkiuga nĩ mũkenda kwĩongerera mĩaka nĩ ithuĩ twagũrwo kũmuongerera mwaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.